Jehova. Tunakuinua mwenye enzi adhuhuri ya leo, tunakupenda mwenyezi wetu wa maji, Bwana ya uhai, ya baraka, ya ushindi. Jehova, tunakushukuru adhuhuri ya leo, tunakupenda, tunakuinua, tunakuhimidi Mungu wetu. Ni wega ni hinya waku, wewe mwehoko wito. Tunakupenda Jehova nisi, hakuna kama wewe. Twakwenyeheria Ngai witu, tugikwambararia Ngai thiini wa ibada ya muthenya umuthi, ya mĩroho ya umuthi, ya metha ya kiroho Ngai. Ni twakwenda muthamaki mwega, twahoya gukuona Ngai witu, twahoya tukuigue muthamaki mwega, twahoya Mwathani Jehova Ngai atwarane na ngoro ici muthamaki mwega, merirĩria mao Mwathani makuone, tondu wi Ngai gutire na Ngai ũngĩhana tawe. Twatangatha Mwathani ũhoti waku, presence yaku, tugikwambararia na tukigua kiugo giaku. Moyo ũtherie meciria maitũ, twahoya gũtongorio nĩ Roho waku mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai witũ. Reke Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ tukiuga kũringĩra mũndũ kĩama, mwĩkĩre hinya Mwathani, tondu wĩ Ngai na wĩ mũtugi Ngai. Nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Hinya waku nĩ mũnene Ngai, twagũkumia na twakwambararia Ngai. Thank you Ngai. Jesu wege keno gito, Jesu wege keno gito, Jesu wege keno gito, to no emwe, Jesu
mothe Yesu niwe hinya wakwa Gikeno gitu muthamaki gikeno kia ngoro ici niwe muthamaki riria moritwo ni hinya no mikiraga hinya Ngai riria turabatara uhonio waku Ngai no tuhonagia Ngai witu twagukumia miaraho ya umuthi uharagiria ngoro Ngai ugacihonia iwe thayo waku Yesu nawe thayo waku Yesu nawe thayo waku Yesu no hinya waku ona riria wona ukinyite mwisho no agugwikira hinya miaraho ya umuthi umwihoke Ngai no mwirigirire Yesu wegekeno gitu Ngai munene miaraho ya umuthi Ngai twatio hoti waku Ngai twirireirie Ngai kuigua kuma kuri we muthamaki muthenya wa umuthi Ngai kuri na ngoro mwathani iretereire Ngai umikire hinya umihe hoti na
ndui Ngai ũhotaga wagĩrĩire Ngai guoko gwaku nĩ kũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wohonanagia Ngai we woyanaga Ngai nyitĩrĩra ngoro ici Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone warisi jina lako. Mwenye nguvu ni wewe Baba yetu, unayeweza ni wewe tu Bwana. Nyosha tu mkono wako wapiganie vita Bwana, wanaohitaji Bwana kutanguliwa na wewe Bwana. Uwashikilie Bwana ambao wamefungwa minyororo ya giza, uwaweke huru Bwana kupitia mkono wako. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako Baba yetu Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone warisifu jina lako Baba yetu Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone warisifu jina lako katika jamii zao Baba. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako katika hizi doa Baba. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako watu wauone warisifu jina lako. Nyosha mkono wako Bwana, mkono wako waweza mambo yote. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone warisifu jina lako Baba yetu Baba
Baba, watu waungone warisifu jina lako Baba yetu, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waungone Baba yetu, walisifu jina lako. Mkono wako Jehova unaweza mambo yote. Jana wa leo twalisifu jina lako, dhuhuri ya leo twalisifu jina lako Jehova. Hakuna aliye kama wewe, hakuna anayetoshanishwa na wewe, hakuna anayekuja kinyume na wewe. Unaweza. We worship you Jesus. Unaweza Mungu wangu. Tunasema ni asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutufikisha kwa madhabahu yako. Naposa tunakuabudu Mungu wangu, hatuna mwingine wa kuabudu ila wewe Jehova. Hakuna mwingine tunaweza abudu ila wewe. Umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, umekuwa mwaminifu katika kanisa lako. Tumeona uaminifu wako, ndiposa tunakuabudu, ndiposa tunashujudu jina lako, ndiposa tunakuabudu Mungu wangu. We worship you Jesus, we worship you. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe. Takuinua Bwana. Moyo wangu wewe tu sifa zote mpe Bwana. Unanijua zaidi Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Takuinua Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Licha unyonge wako, moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Anakujua moyo wangu sifa zote mpe Bwana. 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 Nakuinua moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu Bwana sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Nakuinua mwenye nguvu, nina sababu ya kukuinua.
zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, wacha moyo wako, sifa zote mpe Bwana. Yeye ndiye anakufahamu zaidi, yeye ndiye anakujua zaidi, ananijua vyema, yeye ndiye anakuelewa zaidi, ananielewa Yesu. Moyo wako muinue Bwana, takusifu Yesu, takuabudu Mungu wangu. I worship you Jesus. gucokeria wega waku Ngai kwenda muno unyende umenyage Ngai nikenagio ni wendo waku Mwathani nikenagio ni wendo waku uria tuonagia
Uria utwekire Ngai ni manene ona tutingihota gutariria na tunua twitu. Nitukenetio ni wendo waku, nitukenetio ni hinya uria twikagira ona twang'etherio ni thu. Ngai ni ukaga ugatwikira hinya thiini witu. Nitukenagio ni wendo waku, nikumenya tumenyete Ngai ni utwendete, nikumenya tumenyete Ngai ni utwendete na wendo wa magegania. Nitukenetio ni uria utuhumbite riri, nitukenetio ni hinya waku, nitukenetio ni wendo waku. Tutingihota kawaida gukira umuthenya tugoka kigongona-ini giaku, gukomana gukira tugoka kigongona-ini giaku. Tutingioera ta uria ndugoka kawaida. Tumenyete it has taken your hand God, imeugarimu mkono wako, imeugarimu huruma zako sisi kusimama katika madhabahu yako each and every day. Turokera turorete kigongona-ini giaku, twina undu wa gucokeria ngatho. Ona tungiaga maundu manene, ona tungiaga utonga muingi, Ngai wega waku ni utuiganite. Kiria kirini twina kio thayu waku ni utuiganite, nikio twina undu wa gucokeria ngatho. Twina undu ngoro-ini citu, hari undu utwikire ngoro-ini citu, twina kindu gia gucokeria ngatho. Ni ututharite Ngai kuma mehia-ini, ni ututharite Ngai, nikio twina undu wa gucokeria ngatho. Nikio tutagitigithiria ukwira ni wagereire, nikio tutagitigithiria kuga wi mwega Jesu, ni wagereire Ngai, ni wagereire Ngai. Kio turambare moko maitu ukwira ni wagereire Ngai, ni wagereire Ngai. We just give you thanks, Jehovah. Ni waheire Ngai, ni utunyitereire Ngai. Hinya waku getira baba kama moyo Ngai, ewe wahe ewe ira
gucokeria wega waku no tuhote gukuriha mihumo ire tuhumbitie kuma rucine tutangihota gucokeria wega waku ndungirihika we ni utumite twihumbe kiroko giki kia umuthi we ni utumite turie na tukanywa muthenya wa umuthi we ni utumite tume nyumba-ini irio tuhitaithitie guikara na guciriha muthenya wa umuthi tungihota atia gugucokeria wega ucio tungihota atia kuriha ati tuge umuthi twoka kuriha Ngai ni undu wa wega uria atwikire tutingihota gukuriha tutingihota we ni utumite ciana cietu hina tuiritu cikome manda-ini citu we ni utumite twitwa aciari we ni utumite tugie na kiria twina kio muthenya wa umuthi marito maria twinamo ni through we ni utuhete kwendeka kuria twendekete muthenya wa umuthi ni utumite twendeke kurathimo kuria turathimitwo muthenya wa umuthi ni utumite turathimo gutherema kuria tutheremete muthenya wa umuthi ni utumite we ni utunyitithanitie na irathimo icio we ni utwikite ndaraca ya gutukiria ngina murimo ucio ungi kuona heigo twaria hoi kuona kuheigo twaria hoi ngina kundu gwa gukoma heigo twahoyaga ngina kindu gia kwihumba heigo twahoyaga ngina irio cia kuria heigo twahoyaga tutoi kana ne tuhote kwigurira no umuthi uyu ni ututuite uguo ututuite aheani we ni utucenjeirie muturire we ni waturutire murimo uria heigo tutari na nyumba cia guikara heigo tutari na kundu gwa gukoma muthenya umuthi ni we utuhete heigo tutari na ciana heigo tutari na atumia heigo tutari na athuri heigo tutari na mawira heigo kiroto giki twina kio kiario kiroto heigo mawira maya na makambuni maya tugaga ne tukahingura muthenya umwe we ni utumite kiroto gitu gitwike kiama we ni utumite kiroto gitu gikinyanire we ni utumite maundu maitu makinyanire tungikuriha atia tungikuriha atia we akiri utwarire utheri uyu tukemenya na tuketauko wekire waturutire bururi wa waganu wekire waturutire bururi-ini wa mehia akire waturutire bururi uria tuteyuwi ugitwarira utheri ugitwenyurira mugate tukiria na tugikumenya tukihinguka maitho akire utumite tumenye kuragana ni mehia akire utumite tumenye kwagana ni mehia akire utumite tumenye maundu maingi akire utuguureirie na kwetukira njira ya roho tungikuriha atia kuona heigo twatura turumagirira andu no muthenya turumagirira kiugo giaku heigo twaturaga turumagirira andu muthenya umuthi turugamagirira kiugo giaku Ngai muthamaki akirwo tutweturie tuhana muthenya umuthi iheo iria cingirite thiini witu akiriwe akiuturanda ndauritio akiriwo turathimite na njira ino akiriwo tuhumbite riri na njira ino tungikuriha nake tungikuriha atia we utwarire utheri we utuhete mugate tukahinguka maitho tungihota atia gukuriha we cannot pay you tutingihota gukuriha niki tungigwakira ni nyumba iriku tungigwakira wikare ni ha tungigwakira wikare thini yaku iguru ni riaku nie mwenyewe ndi wako ndagutia na ni ndakwambararia ona ni ndakunenehia muno makiria wagutio we wakunenehio thegio muthamaki mwene hinya wothe tukiingira kurigwo kiugo giaku twara na mwana ithwe thegio ndu wa guturehe metha-ini ya kiroho thegio ndu wa gutwihokera ihinda rina ithari kiri utwarire ndu waraga metho kimenyaga ri meo ari tufatanaire na irio ici tuteithie gucithagumia ona ciarora tuteithie muthamaki tuteithie guciria
niguo tuhote guteithika. Ni twagutia, ni twakwambararia, ona ni twakurerehia. Twahoya twitikite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, and amen. Ngai ũtũire ndwagaga hinya kana ũkaotwo, mũrurumo mĩhũmũ yaku Yeah.
wanjĩkĩrire mũrũgwa agĩkua tuĩke igongona muoyo wa tene gĩtugwo naguo nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye nĩndĩnyihĩtie njuge atĩ kiugo gĩaku kĩiya kĩambararĩtwo ũrũarĩtwo ũrokĩwocu ũroneneha ndũkĩganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ũrokĩwocu ũroneneha ndũkĩganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Amen. Ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ, nyĩmbo iria ũtũhete ndũngĩiganĩra nyĩmbo-inĩ icio, ndũngĩiganĩra ona ciugo-inĩ citũ, nĩkĩo tũragũtĩĩa na tũgagũthathaiya tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, wewe ũtagaga hinya, we ũtahotagwo, ũrũrũmũragia mĩhũmũ yaku, ũtũmaga maĩ makeyũmbahĩba. Ũguo nĩguo ũrauga thĩinĩ wa Jeremaya atĩ ũgacoka maria macio manene ũkamaiyĩra mũhaka na ũkera maria matikagarare watho ũcio kana mĩhaka ĩyo. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia. Ndahoya hinya waku, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya ũguũrio waku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Thaburi 104 kwambia mũhari wa 24 ũrĩa twatigĩire mũthenya wa ira, twahoya ũthianie hamwe na ithuĩ no twaranie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, karibuni sana thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ithaa rĩa mbere rĩkoragwo rĩa gũthathaiya, tũkoragwo tũtongoretio nĩ Evangelist George wa Kenada. Ũmũthĩ nĩtwanyitanĩra na Pastor Kama, tũkoragwo na Apostle Ruben na Sister Shiro. Ndio ũmũthĩ Shiro ũrĩrakũ na ndiramona hamwe na Ithaka Ngagi, kai mara kire ũhiki hwaĩ na ndinamenya me huduma-inĩ. Rĩu ndariguo ndiramona marierĩ na madisapia ũguo. Rĩu kama utiga kũndora ũguo, nĩ wĩiguire rũcinĩ ũrĩa mwĩrirwo nere bara nĩ mwĩna Java, ngwĩcoka ngwĩka kĩrĩa nĩ mũiguire. Koguo ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai, nganenehia Ngai. Kidogo kush, twende break afu turudi kidogo tu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atĩrĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwetera igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wikai urothamaka
ndakugoca ndakwambararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtũginĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkorwo na mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩngũkũhe indo ici ciothe iria cigũkũ thĩinĩ wa thĩ. Agĩcoka akĩmwĩra rĩngĩ atĩ weka kĩrĩa wegũithia thĩ, tondũ nĩ maandĩko, wegũithia thĩ nĩ akwatha araika makũnyitĩrĩre. Koguo kĩndũ kĩa mbere Shaitani akũgeragia na bata wa kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo ihinda-inĩ rĩu, tondũ amũgeririe na ng'aragu na nĩoĩ arĩ na ng'aragu. Na nĩkĩo aramwĩra cenjia ihiga rĩtuĩke mũgate, tondũ nĩ amenyaga aumĩte fasting ya 40 days. Koguo nĩ amenyaga harĩa Jesũ arĩ nĩ mũtindĩke. Koguo kĩrĩa temptation ya mbere twĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya Shaitani ndarĩ na kĩndũ gĩake. Na nĩkĩo ũrona arakora ũguo nĩ akorire mũrũ wa Ngai kũmwĩra atĩ wanyinamĩrĩra nĩ ngũkũhe kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũtonga ũyũ wothe nĩ ngũkũnengera. Ile hali ndoi ũtonga ũrĩa ũcio aramwĩrĩra umĩte kũrĩ awa. Na nĩho Jesũ Kristo amũcokeirie akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũkanathathaiye Ngai ĩngĩ tiga Ngai waku. Koguo Jesũ nĩ aregire kũthathaiya ti ngoma Ngai ya indo, tondũ akĩrĩa arehire mbere yake nĩ indo, atĩ wathathaiya nĩ ngũkũhe indo ici ciothe. Koguo ngoma arĩ hau, kĩrĩa Ngai Jesũ Kristo aregire gũthathaiya ti ngoma, nĩ ngoma ya indo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmenya kĩrĩa Shaitani akũrehagĩra gĩkoragwo kĩgongona, atĩ ũrona wekona nĩ ngũgwĩkĩra ona, ũkoragwo ũgĩthathaiya gataimono kau. Na nĩguo amwĩre ndũgathathaiye, nĩ kwandĩke gũtigathathaiyo Ngai ũngĩ tiga Ngai waku. Akĩmwĩra werekia
nio aniagwa tharika kuma kunyitirire akimukora kiugo-ini na niguo njugaga ici riu ni iria ndaimono honoku andu aria moe maandiko ugogukagirio na maandiko ati akiri maandiko hari na kupata igakwira kiri maandiko marakiuga ungiga gwitauko na kwimenya wita mugai you'll end up losing, you'll end up tempting your God. Na niguo erirwo atia ndukagerie Ngai waku. Koguo hima ihinda tikinyaga ukarehero maandiko ungitwika kirimo, you'll end up kugeria Ngai waku, na nitukanetio tutikagerie Ngai witu. Koguo rimwe no wikore ihinda-ini ritu akauga maandiko marakiuga tutigatwika mikiano tugatwika mitwe. Jaribu kujua niko kohari gani, na niguo turugire mugai ni afatie kwimenya tondu Jesu Kristo ni mugai hari awa ni emenyire na gitauko akimwira mundu ndangitorio tu ni mugate. Ona hindi iria andu marakwira uragerera ruo na wi muhonoku na niguo hoire na niguo ikire, mundu atagituragio tu ni sadaka. Yesu ni taithaga kai mundu aturagio ni taithi, wira utagituragio no taithi na niguo hoyaga. Mundu atagituragio ni mahoya tu. Koguo ti kindu kimwe gituragia mundu aturagio ni maundu maingi. Ni ufatie kumenya. Bwana tukuzwe. Na nikio muthenya wa umuthi twi thiini thaburi wa 104:4 ukorwo kimenya you are the possessor of heaven and earth, and ni ufatie kumenya what belongs to God. Mugai ni afatie kumenya kiria gitanitio na Ngai wake. Twi thiini wa thaburi 104:4 na turathomire muhari wa kuma 24. Tadu ni wega kumenya kiria what belongs to God, because such knowledge will determine the scope of appropriation of what belongs to you. Ni ukumenya, ni ukugia na knowledge umenye what belong to God belongs to you. Koguo ndukuria na mukoroko, ndugukoro na mukoroko, ukuria kahora tondu ni uwi oko ni kia baba ni giakwa. Na nikio rona ciana iria cina mukoroko wa indo cia maithe kana manyina ni cira end up kuraga manyina kana maithe niguo atigwo na indo icio. Nacio atigwo citiramuhe thayo ona gikeno kiria turaiguire, kuna enjoyment matiri. They end up killing their parents niguo magae. Muthuri angĩkorwo na mukoroko wa indo orage mutumia niguo atigwo na indo, ndacikenagĩrĩra. Mutumia akiuraga muthuri atigwo na indo cia ndacikenagĩrĩra, nĩ igana menjera ndacikenereire. Kaba angetigire muthuri kana mutumia akorwo muoyo kana muciari akorwo muoyo ari kinini with enjoyment. Ugu niguo aingĩ tuhana agai. We end up killing our God. Turamuraga atia na guikarira giti kia Mungu. Ona tondu ni wagaya ni muiganaine na Ngai. Ndurona kuko na sarakasi nyingi. Ate pastor keigira inyothe mukakoma thi. Ukiaria na pastor mugaturia maru inyothe. Ni pastor ni mugai ni agaite. No danoni ashirikatire ndi mugai. Ni tuhanaine nie na inyu ni tuhuanaine turi agai. Mutifate kuthathaia ndire Ngai ndi mugai. Ni kugaya ngairwo. Koguo mutifate kuthathaia. Ini mufate kundia no ti kuthathaia.
he gĩtĩo kĩrĩa ti gĩakwa nĩ kĩa Ngai, tondũ kĩrĩa ndĩna kĩo nĩ Ngai, ũrĩa hana nĩ Ngai. Angĩeheria revelation ĩno, I'm empty. Bwana tukuzwe. O mugai nĩ ũbatiĩ kwĩmenya na kwĩkũrana na kwĩmenya wega mũno nĩguo ahote kwĩmenya. Twĩ thĩinĩ wa Psalms 104, nikidhani kusho umefika. Muhari wa 24, maandiko makauga atiriri, how many are your works, Lord? In wisdom you made them all. The earth is full of your creatures. Ati Jehova ni maingĩ atia mawĩra marĩa ũrutĩte. Koguo mugai nĩ ambia kuona mawĩra ma Ngai. Umuthi ũyũ ingĩaga gũkuonia mbica iria tuoyaga before kanitha ũyũ ũkorwo ũguo hana mũthenya ũmũthĩ, ndũngĩona he kũndũ tumĩte. No wĩna mbica nĩ wonaga kũrĩa mumĩte. Hingo haha harĩ kĩrima twenjaga, hingo hahanaga, hingo tũtarĩ na curtain ici ingĩ ndĩciĩtaga mini skirt, ndĩcithekagĩrĩra mũno, twatũmire mũndũ atũtumithirie agĩtwara measurement itarĩ ho. Yani he kũndũ tumĩte, ndũngĩona wĩra ũtekũhũndũka kuona before and after. Koguo nĩguo mugai oyone mawĩra ma Ngai. Na nĩkĩo ũracoka thĩinĩ wa Genesis 1 ati thĩ ndĩarĩ na kĩndũ, it was empty. It's only the Spirit of God that was hovering around. Yarĩ empty. Na nĩkĩo kwĩna creation. Ukaingira thĩinĩ wa Genesis 2:1 ukaigua mũthenya wa mbere akiumba, wa kerĩ akiumba, wa gatatũ akiumba, wa kana akiumba, wa gatano akiumba, wa gatandatũ akiumba, wa mũgwanja akĩhurũka. Koguo nĩ arutire wĩra thikũ ithathatũ nĩguo thĩ ĩgĩe na kĩndũ. Atĩ Jehova nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩ ũrutĩte. Koguo nĩ mũndũ aikarĩte thĩ akambia gũtara, ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona na ndugĩte mũno na jetagĩrĩre nĩ arĩtugaga na kadathi kĩrĩa gacokia ngatho na kĩrĩtarĩ nakĩo no njetereire, ndĩratara thimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ andugĩte kuga nĩ wega tũkwĩruta nĩ wagĩrĩire. atĩ ndĩratara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani ũrĩa andugĩte. Mũndũ ũcio nĩ mũgai. No, you can sit back and start counting the blessings that the Lord has brought into your life. We mugai. Washitaro kauga Ngai uyu ni Ngai, uyu ni Jehova. Ogatara heigo dahanaga, heigo dahanaga, heigo dahanaga. Ukona ni kiama kia Ngai. He mundu unyitaga cabi wona gatari kawaida. He mundu unyitaga cabi ukona Ngai ici ni cabi cia gwakwa, Ngai urogocwo. Ati ndainuka gwakwa. No menye aige kama umewai ukunuri waheo wikaro ni mundu agaguteza hai una ukigira gwaku kona kiama. Ati mundu kwanza nduramuteithia irio nie kikire kindu yani mundu akuhete wikaro. Yani vile niwetero kawira na tokongania wanyu kicagi kianyu ni okite mbere ugoka kuikara gwake before ujipange ukue stable
wone uingire hi shukuru mundu ucio heigo ndirikanaga ndaureirwo ndugamitio ohamuhuri na ni amenyaga mathaa ni baria na ena cabi ithatu no ndangikuhe mwe na mimi ndungitie cabi cia kwene ati sunipe ufungu moja na dolari ya nyumba ndaureirwo njite ndimwetereire okire githake ria arenda no menye akoka kauga mimi nimeshiba sipiki akwira uguo ni ukuingira riko uthio gwatie na ngasi tiwe uihuretie ukararira akona toke ni guthira cirathira na ndangikugwa gathie ungia waga gwikirira tabu yako kogo rimwe utaraga irathimo kimwe gwa kimwe ukona maria Ngai agwikire ukamutia ugekaruga shokia maitho Jehova ni maigi atia mawira mari urutete ni maigi muturine wako ugetara heigo ndari ndahanaga ndakari giuka ugakinyari ukinyete ukaririkana mawiro maria Ngai ekete muturine tondu uguo hana muthenya umuthi tiguo heigo twa wetagirira mundu auge ni akwambura njuire uthio muikarie ndagacirenge tu uambure piece icio wega no urenda kuciambura uge straightening ni gucicokie mutwe akambura wivu ona hindi tutiamenyaga ati ni cia thambagio ati na shambuka naki o twathambagia na gibandika na omo avoka kanika irio-ini gakomagara wekiro hana mzaituni wagekira kana taumeretie ngarango tondu komete ukathambirie na omo ruka hana kaundu na toko thaicio wagerageria ugugacina na gikombe ati urageria gugakomia gakoro wega wataro muthi uyu wikiraga saruni na pisi njeru ona nducokagirie ciumire kiongo-ini giaku ira Ngai thengio ati umuthi ni wikiraga George ukaro ukuga ndiguthi giki ndirekirite ira gwikira kiratu giki cokia ngatho ati ni uthiaga wiki gathira utacokereire gacati ira Ngai thengio ana heigo wahuraga ugakandika haria George ugageterera ona ni gugaikarie gatigathie tondu wageri ucoke uguo mubatari ni thina wagaikara yugo gatigathie heigo ulikuwa na kausha hii kauke uvae watara we uria wathomire nuri ciana ciaku cirathoma ugacokia ngatho watara nduri na stress tondu heigo twari na stress turaria kina turanyua ki ati umuthi uyu nduri na stress icio Ngai ni akurutete riri-ini ucio riu uragio ni mangi ti makuria na kunywa marakugia ona rent ndirakugia Ngai ni akurutete ku uragio ngugura atia mugunda gwaka atia akiri kiama nduri ati Ngai he wira ni urutetwo kou we nguhota atia go save niguo nditeithie nitasave aje nijisaidie thaici nduri ya Ngai he nguo thaici kiragio no uguka kuhurira nguo ici urangio no uguka gucihura tondu wina mbeca cia kuriha uhurirwo ati ni maigana akugaire muthenya wa umuthi no tare kirathimo kiu kimwe gwa kimwe wonuria Ngai akwikire heigo wira ucio wari kiroto-ini thaici ti kiroto it's reality urekara thini wa reality-ini ti kiroto ringi
ubati gucokia ngatho ati wina cabi urathi kuhingura nduka yaku ti kwandikwo riu niwe wandikanite na nduragio ni mushara ati uri kuriha andu Ngai ni atwikite provider ni urahota kuriha aruti a wira no kama ya ari enough mutiragiana nao ona kile kila kugia ni nguruta ko au aruti a wira ehokeku nduragio ni wira ndurarigio ni customers ni aruti a wira ehokeku wina undu wa gucokia ngatho wina undu wa gukirokera Ngai ni thengio ati Jehova ni maigete mawira maria urutete Mugai ni aroraga mawiko ma Jehova mawiko maku imagegetie gawitira ni ugo Joji Ruthiaga ati mawiko ma Ngai ni magegetie ni maingi ndikihota gutariria uria undugite heigowa wale na stress ya wetagirira twetagirira uguo ndio miongoni mwao haria bus station twetagirira ngina thaithe na nuthu ngina thainya ngari ciume 50 cingire 30 thainya cio tuko bus station haria ukoya kasmoking akugaikara thi ugakaria kahora ona ni wateithagia mutumi wendagia mitungo au ndathia ngaikara hau ni ria amenyete ndathia ngaikara hau ogwikara hau ngina ngari kinye ciringi 30 niguo hote guikoroka tondu wahura mathabu kiri urarihwo na wahura mathabu tigiti o muthenya wa kuma Zimmerman ngina tauni rucini ndokiraga tene niguo ndihe 50 tondu mathaa mangi akirire ni kuriha 70 kuri ndarutaga wira ni twandikirwo twaheagwo ni twaguragirwo ranji ya igana o muthenya koguo ni ndiariaga irio ndaugaga heo igana riakwa niguo rihote kundindika ni ungiendire gwitwara handu lakini unapiga hesabu ndathi gerie kuria hanini uguo mathabu ma mweri mugima ni mathukana ati no muthi uyu ona tigo banga wingiraga tu ukaria na nduinainie kindu giothe kia mweri waku ati ni hotaga kurihira mundu kindu na usisikie kama kuna kitu imehappen ati ni hotaga kuruta 5,000 kana 10 na ndukaigue undu wothe mathabu maku matina hingisha na ma mweri na hingo ogo ni ungiarutire igana mweri waku ni wathuka ona wahoyaga Ngai hari ukuonera ka lift udondish wende tano ni ragiria ko balance mathabu na kiri urarehwo urenda uragiria kukinyiriria ngina maya mangi magakinya veji andu dirikanaga andu magithikura nguo December wamiguraga December ikiambia tondu December na kuria tariki kuma tariki 12 kuthina ku china goro koguo ciaku waguraga na waguraga November ukamigana ni ya Christmas ukamiga tondu wenda kugura early because it's cheap omuthi ona ndutaraga uthiaga tu na kandi ukaiyirira ukamuria mbeca cigana ngirike ukagura nduiguaga hinya ati umuthi ujoji ni urahota kugura thuti ukaigua ni ya 2,500 hati na thina akirikia ma jururiria kagoti kare takare kama upasta kama wekirite kare gathaka ure kangi iru ahuje maikaraga uguo ondire ndiraigua ni utigete mitugo ya kuya namba ya kila muiretu tondu haria tuhingicanaga na ni kuya namba ya kila mundu ya muiretu no igwiro ria mamugire umuthi aya augire mutigagirie gutuika tutume mamu ni arehire ona ithaka ngia ngiuma ho na njatha ni orire
ningumukora. Bwana tukuzwe. Ati ni maingi muno. Maandiko magathi na mbere kuga o mothe omarutite na wara wisdom. Wara niki? Yani you are working but hakuna mtu anajua you are working. Yani kwa Kiswahili ama ile tunatumia siku hizi chini ya maji umeficha white. Yani gutire mundu uramenya you are working smart. You are not working hard, you are working smart. Na nikiugaga ndihiuhaga na ndiceragiriro. Koguo he works smart. Almarutaga mothe na wara. No umweterere otoria Elijah tidia mwetereire akaigua gikwa kiheni marurume u. He works smart. He has a lot of wisdom. Koguo mugai ufatie kugaya kiu wisdom. Ti kila kitu atikiria ureka George ni ufatie ando ni mafatie gukimenya. Ti ati ugithi kugura kena ando ni moi nikio wathi kugura. Ugithi gwikona ando ni moi. Ugika riki washtukiange haya. Na wekire ri na mnyage kwe tugaga no kugeria. Ni kugeria nena V8. Ati no kugeria. Nena kinyumba kireo umako no kahora mundu no kahora nena milioni nyanya bengi mundu no kwiyumia agikutuga gugo no kwiyumia na mundu jena tobesa na Ngai atuteithie tondu wake kutuga tutire twina ki kunda tutira tukiwa twina ki niki twina kio na taisha twina wina ngirigana rimwe muhuko no kugeria idhona thiakeria ati work smart, be a smart person. Korona roho wa wara thini wako na niguo twerio ati nyamu ya thi i wara muno nu mundu mwara gukira nyoka. Nyoka haria wamionera within a second tiho kumionera ringi ethiaga ihenya vu ukamiona haria tene ikagwa thi igathie nduramiona ndungihota kumenya ati nyoka yagerera haha tondu ithiaga uguo koguo kumetrace is too hard. Na niguo ndirakwirire ndugetikire mundu interpret your life kana your season. Reke magakuona ni warugama ndagikino ingi withi ugatema ihenya ringi wiguru magwetereire haha makuguthere haha manyitite kibindo makuguthere haha urarugamirira kuria gate-ini makarugo uria no magatenyera magakinya haria gate-ini ugakoma unafanyia mambo yako chini ya maji na ti maundu ma wagani unaenda magithi kukugutha wero isambu makarigo uyu no turadi nake tondu wake you are carrying wisdom inside you. Ndugetikire andu ma interpret your life. Kuna private life yako, kuna maisha yako, kuna story ya life yako, na kuna privacy yako iweke. Kwina kiroto kia muturire wako. Wacha kila mtu asijue ati yeye huyu akitoka hapa anaendanga hapa hapana. Become too difficult for people to interpret you. Koro murito kuri andu twika kiriga kuri andu rike andu matigagumenyeka na magukurane. Na nikio na aingi tuikarirwo ni ndaimono tondu tonirie ndaimono tukiraga okenda ngira ni twasetire ngina aramu okenda twika kiriga mundu utangihota kumenyekana ati umuthi no ukire kenda rucio no ukire thaa thita rucio no ukire thaa ithano no hoye thaa imwe cia utuko ndaimono citwike kiriga mundu uyu hasa mathaa makiri mariku ma kuhoya. Na nikiona wikita ndo nitwamenyire thaa kenda unamukanga
ukahorwo ni kiroho kia toro tando wakora daimono ciikite ngina tizi cigwetereire ukanyuo ngudi imwe ukagwo uriri ucukaga ukoga ni ngohoya nukekira nguo cia mahoya ukambia ugaturia maru uriri-ini ukambia kuhoya ukambia ukaigirira mwena umwe ukoya kaguru kamwe kakange ukoga heho ni ngirire ukambia gwikunika uga rita riri ngi ukuga amen ugitwo ni ciana ruci-ini because tutire turagaya wara rora Yesu Kristo niagaire wara kuma hari Ngai toi araumirira afarisayo akamira hinga ici turia maramutinda makimumemia na ciuria ate hinga ici muthambagia gikope na nja nona na thiini kihurite giko ahuthagira thimo uhoro wake aukinyagia na ngerekano na thimo Bwana tukuzwe no we maundu maku mothe kinyagia uhoro waku rimwe na thimo kinyagia maundu maku hithaga maundu maku rimwe Yesu urahoera muthuri no mahithe tikugaga Ngai ni owe ndrenda runi kama uyu wako ni ndrenda mwiritu muraihu mutungu wenake ahana hithaga maundu maku agokira ka Yesu Kristo kamera ruciaro rwa nyoka yani matia hotaga magiragia gutwiria magoka thini wa kirikaniro kiria gikoro Musa arauga kurerekana akamashokeria tondu ni ari na wisdom thini wake. If we want to win this world we must have wisdom, not earthly wisdom, the wisdom that comes from God. Omenye no obirethi ni Ngai ithu niguo tuhote gukonka thi no nginya tugie na hekima ya Mungu. Niguo hote gutoria kindu no nginya ukina hinya munene gukira kindu kiu. Ngari ingikwama tuge ni kirori gia kwama ati goga rori irenda kugucio ni Cavix no ihote ndingihota irenda kindu kiritu gukira rori iyo. The same thing in your spiritual realm. Niguo to conquer this world twigwatire indo iria cicitwo thiini wa thi ino ni tubati gukorwo na wisdom of God. Thirenda earthly wisdom twerirwo atiriri education is the key, but we have education. Nigana turathiururuka guku guothe na mafahasha maihurite PhD degree citu nigana ni ciana cigana undu ucio gakwira athia thi ndirenda tu githomo irenda kindu kingi iguru ria mathomo. Yes, we will have to study, ni tuguthoma ni tukugia PhD icio na degree icio ona ni ndiracoka cukuru to have izo degree na PhD ni turathoma, but we need to add some weight on that education. We need to add another weight to that education for us to conquer. Niguo shafi ino ikoro na hinya, we must add something else. Ogethi haria kwa master key wa guguthondekera shafi again tuthiaga ni undu wa kuria tukomborete wakombora kundu ugathi ukaheo shafi ciengiti ukiruthi urutithie
tugithi kurutithia watwarira mundu ucio ni aroranagia magego niguo iweze kwenda kufungua, na kimis kidogo itakosa kufungua hiyo gate. So magego no nginya makorowe amarore wega niguo hote kuhikora. Ngai atuteithie. Maandiko makauga atiri thi ni kuiyura iyuire urimi waku. Tuthome kucia Githungu thini wa verse 24. Tuko 24, tujatoka 24. Mary Terry akajira top up the knowledge straw. Maandiko makauga atiriri, umepata? Yeah. How many are your works, Lord? In wisdom you made them all. The earth is full of your creatures. Thĩ ihũire ũrĩmi waku. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩa gĩthĩ kĩihũrĩte thĩ nĩ gĩaku. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya ti kĩa ngoma. Ni ngoma nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Ti kĩa ngoma. Ati twĩtigagĩre ati gũtwara ngari nene ũrĩa bishop atwĩraga nĩ ngoma. Ati gwikara kinyumba kinene nĩ ngoma. Ti ngoma. Ati kwĩhumba wega nĩ ngoma. Ti ngoma. Kũrĩa wega ũgeciria nĩ ngoma. Ti ngoma. Ati George ũgaikara ũgeciria ũmũthĩ na family yakwa tũgũthi handũ tũhorere, tuthie twetie ngũkũ cia gũthiũrũrũ, ati ũkona ta ũrahoya ngoma. Ti ngoma. Ati ũkauga atĩrĩrĩ pastor December ndĩcirĩtie kuoya live ya wiki ĩmwe. George ũrorete kũ? Tũrorete Mombasa, twathi kũhurũka na family. Ti ngoma. Ngoma nĩ ũkire kũiya indo citũ. Ati mũgatinda mũthiũrũrũkĩte ũguo kũu na ciana ciaku na mutumia wako. Ti ngoma. Ati kuiku ukoya gatege tugikuruka ndathi kuya gatege uikorokete ihenya. Warora ku Zanzibar, nyendete Zanzibar muno. Nyendete guthi Zanzibar muno. Na nijue no ngathi muthenya umwe ni nyendete. Ona richwa kungimuria kuria nyendete guthi agukwira Zanzibar, na kericho akwendete kuthi Seychelles. Ajira kama mama si tutaenda Seychelles, kwanza rona shikia advertise TV-ni. Ajira mamu huko ndo nilikwambia tutaenda Seychelles. Nendaga ati tuthi tuikare to nyumba-ini tu tugure kanyumba kamwe icio cikou ciakitwo iria-ini gatagati. Enda tuthi tuikare to nyumba-ini tu tugure kanyumba kamwe kuu tuikarage. Kaumira ntuguthi koguo ti ngoma. Joji gukana ngari tugacipark pale. Ti ngoma. Asha. Ithu tani ithu tuona atari ngoma. Ti ngoma. Tondu ngoma nĩ gũka kiria kĩiya. Ithu tureciria ngoma ena indo ciake no ndari nĩ kũiya iyĩte. Na nikiona anadanganya watu ati mwathathaiya nĩ ngũmũhe kĩna. Maheo marathiko. Maheo mahana atia. Waheo ndukomaga. Oi ndukomaga. Ndukomaga. Waheo ndikomaga. Oi ndikomaga. Ndikomaga. Nĩ mihango. Na niguo ũraiguire atwĩra indo ciake atuheaga na spirit ya enjoyment, ti ya mihango. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩũkaga na enjoyment, ti mihango. Ũngĩkona kĩrathimo gĩoka na gĩa kũrehera mihango, think twice. Bwana tukuzwe. Number 25. Rĩrĩa nĩrĩo iria oguo rĩnenehete na rĩkarama. Thĩinĩ warĩo kwĩ indo iria ciongoyaga itangĩgereka. Nyamũ ikuo nyinyi ona nene. Yakushi nasemaje?
Tuko kwako Kushi, nasemaje? Umefika ama ijakuja bado? Niguo turikie wanufu tuingire samsiki ni wakinya kai ukomire kuria witu 25. Haya, there is the sea, vast and spacious. Umeweka tudogo, sijui nisome hapa. Yezione mimi machangu imekatana. Ndio Biblia yako irathiriko. Mama Biko ni mulipeleka kwa Biblia yangu ya Kizungu. Iko sawa sasa. There is the sea, vast and spacious, teeming with creatures beyond number, living things both large and small. Atirakeria kwaririria iria citheini wa iria. Ati iria iria rina nyamo ingĩ nene na ingĩ nini. Koguo okuriria-inĩ kwĩna indo icio ethini wa thĩ. Ukeyuria. Number 26, nikuo marikabu ithiagira. Nyamo iria iitagwo riwathani nikuo iri iria wombire ituhage wo. Ati agiciumba nyamo ici aciombire cituhage iria-inĩ. Mundu ucio ni gitonga atia? Ni tuthiaga tene ni ndimwiraga ni twathiaga ni gutire mucita ingiraga ona wa muthuria mukari muno akoraga kuu gwake kuu ugite ciana citikaingire. Ni twamakaga muno, ukaigua wona ciana icio cikiumira ati ni methambite makikira iratu na magikira thogithi. Undu ucio watumakagia muno tondu thogithi iria ithuĩ tũĩ no thogithi cia cuku. No mundu uyu mwe mucine Saturday no ni ethamba nekira thogithi na nekira ira. Undu ucio watumakagia muno. Socks ona tutinda tukimuoya mubuto. Imagine uyu ameoka na amevaa socks. Tu watumakagia muno tondu ithuĩ thogithi tumenyaga no cia cukuru. Na umenyesha cia cukuru jatha uri urathi ukikiraga niguo brada irathira. Koguo ikikinya mathaa mangi no gutinda kiambate cigikurukaga ukiambate cigiko. Ru yabidigi ukoya brada ukacikira maguru-ini niguo thogithi citinde cinyitite. Koguo ugakora mundu uyu ni gitonga atia ati iria-ini aigite nyamo cituhage ti cia kurio ti cia ki no cituhage kuu. Yani ni ta ucerete gwa gitonga ugakora ngari ciharaganite kuu, aruti a wira maihurite kuu, ukaingira ukamaka ukaigua ati uyu ni muruti wa wira wao. Uyu ni wa kuruga, uyu ni chef ni wa kuruga tu, uyu ni wa ciana uyu ni wa guthambia compound ja, uyu ni wa guthambia ja ti nyumba ja uyu ni wa kurora mahua gardener uyu ni wa guthambia rugongo uyu ni wa gufatha ni kuonania mundu ucio ni gitonga enough. Ati ruwe nyumba iria ni uikaraga aca kuu ni hindi ndenda ku relax, hindi iria arenda koguo ndikaragwo hindi iria ndenda ku relax no thie kuria utikeragwo ni mundu anakuonesha this is one of my. Koguo mundu ucio ni gitonga. If wina kundu ngina gutu uigite tunyamu tutuhage ni gitonga enough. Koguo okoro iria-ini aigite ombire indo tu cituhage kou ti cikue andu ti cirio ni andu na nikio urona kwi nyamu cia iria tutangiria tiga tuthiete beyond ni turaciria thiku ici ni ciaigirwo iria-ini cituhage
twathie Mombasa hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte mission nĩ twehithire hanini reke tumbũre kinyaga andũ mũkambie kumbo nĩ twehithire hanini tũgĩingĩra ũguo beach-inĩ hanini tukĩhitha ũguo twĩniĩ na Apostle Ruben na Mama Rayo na Richo wakwa nĩ ndendaga Richo nĩ endaga gũthiĩ athiĩ kuu kwa Ocean. Alikuwa anashinda kiniambia mamu nipeleke Ocean niandike jina yangu kwa hiyo mchanga, endaga tu kuandika rĩtwa rĩake tĩri-inĩ ũcio. Kwa hivyo nĩngĩhoya Ruben, ngĩhoya Apostle Ruben, kemura si tukimbie juu tunapitia route ni hiyo, kabla waende tutakuwa tumeingia kwa hiyo hoteli. Hoteli twathiĩte nĩ tũĩ kũu tondũ nĩ tuthiangĩte hau na Bishop na Reverend. Tujiimbe kidogo, Richo aende andike jina yake, tumpige picha alafu tuwafikie. Akijia ni sawa. Atado twina gari nene, twina gari ndugu, nĩtũkũhota kumakinyĩra. Ndũkanda kĩũndũ na hitho. Oguo tuhũrie tũingĩrire hoteli na tũkĩingĩra kuo. Tũtioĩ hoteli ĩrĩa twaingĩra nĩkuo Bishop na Reverend mekuo. Nao makiona ta mona Richo, ucio ti Richo wa Monica, ucio ni Richo wa Pastor Monica. Nĩ tatu amuona. Rĩu na Mama Rayo na DJ Cafes twĩ kũu nĩ mbica tũrahũra ihenya nĩguo tume. Twaiguire ona kĩndũ kĩrĩa mekire nĩ niĩ mahũrĩire thimũ. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Bishop. Ngĩmera kumbe nĩ maratuona. Ngĩmera woi ndio huyu dadi anapiga, kumbe huko ndiranira thutha ni ara Rubeki njira chukua na usidanganyane. Ngioya akijira mwiko ngimwira hoteli iria turi tukire kuhurwo mbica ihenya ni undu wa Richo ni turathi twaiguire yacio hau. Riu tondũ Bishop ni akiendete Richo muno, Richo ni akimuhoire, dadi nipeleke huko ni tupande meri twende huko. Oho noho twahambire gataro tugithigina na kuria ni twathie tukionagio tuthamaki twa green twa yellow twa purple tuthamaki tuthakathaka, yani tuhage kou ni twathire kuria thiini muno. Wathie gukona ukonio kihiga kiria ki muoyo ukiruruma ya me muoyo ukona tuthamaki tu twaigirwo kou tutuhage tutuhage. Ni mundu ucio ni gitonga atia oko ni kuonania this is extra. Ate nduragura tu cia gukuigana umuthi, you can buy extra. Ate nduragura tu kamutu ka umuthi, ate nurahota kugura ngina ka rucio ruri utoi. Ate nurahota nduragura tu maguta ma umuthi, nurahota kugura maguta maria maragutindika wiki kana mweri wigitonga. It shows there is a hand of God upon your life. Hekiduga ite kogo mutikanda hena ni modeli tutwali akwe kunyitu ni modeli to dena to video ije kuonia uria Reverend aswimi no ndemwiraga wale gakondora wega no nditurekererie ndindega kimuhahura uguo ndiamenyire Reverend witũ nĩoĩ go swim. Hĩndĩ nĩguo ndamenyire nĩoĩ go swim, ni mukali huyo mama kwa swim, ni mukali kabisa, amakirie muno. Rutendo twathire ngina haria hakoragwo gatagati kugayanĩtio kukona mwamba aria mathiĩte Mombasa ngina kuria Ocean-inĩ kuna mari kuna kwangana mwamba thi nyumu igayanĩtie kwina rukiro kuria ni deep sea na guko ni shallow sea. Kogo kuria aingi tuthakagira na guko mbere ikoragwo ni shallow sea, no na kuria turero kundio kuko na shark na nini inakuanga ni deep sea. Kogo kou tutiahotire kuingira, no haha ni twethambeire muno na Bishop akiuga muthenya umwe ni tugathi kou tuthi twikeke ni gikeno tuthiete.
haya mandiko magathi atia twi muhari wa 27 icio ciothe nowe iroragirira icio ciothe nowe iroragiriria niguo uciheage irio ciacio o ihinda riacio riakinya. Ati all creatures look to you to give them their food at the proper time. Ati icio ciothe nowe iroragiriria zinagucũthĩrĩria ati niwe cirorete niguo cihe irio ihinda rĩacio ciakinya. Na tutire tuona cirũrũnganĩte cikoya mathigi ati nituhutire muno. He kanyamu tuhuthagira muno ati ona muruthi ona kũngĩara atĩa muruthi ndĩrĩaga nyeki. Ona kũngĩtuĩka atĩ gũtirĩ na muruthi gũtirĩ hĩngĩ ũgacenjia yambie kũrĩa nyeki. Kĩrĩa ĩrĩaga nĩkĩo ĩkũrĩa. Ati icio ciothe nĩcio cimũcũthĩrĩirie ye amahe irio. Iwe ũrega kũmũcũthĩrĩria nĩ ũndũ wake. Okorwo nyamu nĩ cirahota kũgaya kuma kũrĩ Ngai, ithuĩ twamũcũthĩrĩria nĩkĩ tũkũgaya indo nyingĩ mũno. Number 28 o kĩrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga ũkumbũtũragia guoko igakĩhũna wega waku. Number 28 when you give it to them they gather it up. When you open your hand they are satisfied with good things. When you give it to them they gather it up. Ati kirio maheaga nicioyaga. Koguo mundu aturikagira Ngai haha tondũ he kĩrĩa ũrenda nake Ngai he kĩrĩa arenda gũkũhe. Kĩrĩa Ngai akũhe tũtioyaga kaingĩ. Nĩ ta mwana nĩkĩo ũrona nĩ tũhũraga ciana tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana wamuhe cai akagũtha kaita ukoya ukakabĩrĩrĩkia ithatũ rũciũ gatikaita chai ũcio gagakwĩra sitaki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩngĩ wakahe kana irio ukona nĩketua ukakabĩrĩrĩkia kakanyita mĩtugo hĩndĩ ĩngĩ gatigaita irio icio. Nĩ discipline ũrekĩra. Ũguo nĩguo twĩkagwo atĩ nyamũ ciaheo nĩcihotaga kwamũkĩria atĩ nĩcioyaga. Thikĩrĩria icio ciothe. Number 28 o kĩrĩa wacihe nikio cioyaga. Anything that comes from the Lord is good. Either ina bring sadness, either ina bring enjoyment, either ina bring anything that is coming from the Lord is good. Its purpose is for your own good. Ayubu ndoĩ mũtumia wake. Ona ngĩũrirwo twethere horo wa mũtumia waku. Mũtumia wakwa nĩ mwega mũno. Ona gũtirĩ mũtumia ona ingĩreherwo ndingĩcagũra ũngĩ. Gũtirĩ mũtumia ũngenagia ta mũtumia wakwa. Until the moment amũkĩrire kĩrĩa gĩokire kũrĩ Ngai akĩmenya mũtumia nũ. Akĩamũkĩra igerio riumĩte harĩ Ngai. Indo cigĩthira, ciana cigĩthira, mwĩrĩ ũkĩgĩa na ironda. Akĩmenya mũtumia na arata nĩa. Mũtumia akĩmwĩra ruma Ngai waku ũkue. Mũtumia arenda Ayubu arume Ngai akue, mũtumia tigwo akĩrĩa indo. Ati gũgũtirĩ hĩndĩ twambia atĩ ruma Ngai ũkue. Tete o ruma Ngai ũhone, ruma Ngai ũkue. Koguo mũtumia nĩ anogete gũikara na mũndũ ena ironda. Mũtumia nĩ anogete gũikara na failure. Mũtumia nĩ anogete nĩ aitaga Ayubu you are failure, you are key. Mũtumia nĩ anogete. Koguo kĩndũ gĩothe kiumaga harĩ Ngai it's good, its purpose it's for your own good. Nĩguo ũmenye andũ na maũndũ na ũmenye Ngai no. Kĩndũ gĩothe kiumaga harĩ Ngai
nĩ gĩa gũkũhingũra maitho, either nĩ hari ya gũkũnyorosha. George nĩ ũhea story ona iyo nĩ wangenirie haha ũrĩa waharũkĩtie ũkaringaringa nĩ George nĩ ũnyonetie maũndũ thaa ici nĩ ũĩ andũ ũheaga rũgano nginya ndingĩkũria George wĩna mĩaka igana ta rũgano iria George yaheire atĩ kondo mathire makĩhũrũngĩra na ndarama citarĩ nyũmũ, ndarama njigũ no harĩa angenirie nĩ hau hakaringaringa afu magakũrutĩra ndirica thakangagio mũthĩ ndarĩ kũria angĩaendetwo icio wega. Maũndũ macio mothe mũgereire nĩ magũkũmenyithia who are people, andũ nĩa, and who is God. Rĩu theci George no hote kwĩra mũndũ kũrĩa gũkoragwo na Ngai na kũrĩa gũtarĩ Ngai. Theci no hote kũmenya ng'ania hanaga na ng'ania hanaga na ng'ania hanaga. Tondũ wake Ngai nĩ arekire ũkĩgerera ihinda rĩu rĩkiuma moko-inĩ ma Ngai ũkĩrĩgerera ũkĩmenya andũ nĩa. Koguo kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo tabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Tũngĩkorwo akwamũkagĩra kĩrĩa gĩothe kĩroka kuma harĩ Ngai, tũngĩrĩ andũ athaka mũno, tũngĩrĩ andũ ogĩ mũno, tũngĩrĩ andũ mekindĩrĩte wega. That whatever come from God is for you. The purpose of it is for your own good. Maandĩko makathi na mbere kuga atĩrĩrĩ atĩ ũkũmbũtũragia guoko igakĩhũna wega waku. Number 29. Ningĩ ũkahitha ũthiũ cio igagĩcanjama, ũcokagĩra mĩheho yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ wacio. Nasikiza number 29. When you hide your face, they are terrified. When you take away their breath, they die and return to the dust. Ati hĩndĩ ĩrĩa ahitha ũthiũ, they are terrified. When you take away their breath, they die. Ati wahitha ũthiũ waku nĩ cimakaga, they are terrified. Na hĩndĩ ĩrĩa woya mĩhũmũ cigakua na gatigwo rĩo Ngai. No menye atĩrĩrĩ, ta wĩyũrie okorwo nĩ athia kũgĩra mĩhũmũ yake kuma kũrĩ nyamũ, what about human being? No menye nyamũ, gũtirĩ handũ nyamũ ĩrwo ĩkaga wega nĩ ũkona mũciĩ wa matu-inĩ, hatirĩ nyamũ harĩa ĩrĩirwo thamaki wa matu-inĩ ca. Nyamũ gũtirĩ kĩndũ ĩrĩirwo. Either you do good or do bad, no nĩ agĩraga. Maandĩko makauga 20:30 nĩguo tũrekererie. Gũtũma ũtũmaga roho waku nacio igakĩgĩa, ũthiũ wa thĩ ũgakĩwana kahia. Number 30. Tutigiti dakika igere. Number 30. When you send your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. And when you send your spirit, they are created. Tugacoka harĩa tũrathomire thĩinĩ wa Korintho wa mbere 2:12 atĩ roho ũrĩa twaheirwo ndũmire gũkũ thĩ, woimire igũrũ. So when that spirit has come inside you, it creates something. Na indo icio ciatuĩka cia gũthondekeka thĩinĩ waku. There is a renew. Oria Paulo araria thĩinĩ wa Roma 12
verse 1 and 2. Ohoro wa the renewal of the mind. Oho Daudi ni araria ohoro wa ndari. Ati muri rohagirio hinya otaderi muri ubokaga na mutire nogaga. Be like an eagle. You become an eagle when this spirit is inside you. Tado ediria eagle yakora yabataga kuria rugongo kirimaini. Inafutafuta hizi vitu zote zinatoka, inakuwa mbichi tena. Haiwezi toka huko kama haijakuwa na mabawa ingine. Haiwezi toka kama haijakuwa na mabawa ingine strong. So there is that renewal of the face, the renewal of the mind, the renewal of the ground. Foundation inakuwa renewed. So once the spirit imeingia dhini wa mugai, mugai ashaitagirio thinking capacity yake. Tano ni warikia kugairwo kindu utarari nakio riu wi nakio, koguo ndureciria ringi ta mundu uri ureciragia. Theci tureciria guo wakinyukithio ikinya ringi ndugwiciria uguo ureciria thaa ici. Hey, godari pastor wa metha-ini ya kiroho na diari na kanitha wa Theophilus 44. Sikuwa na stress. Nikimaliza kuhubiri metha-ini ya kiroho ni kweli nimemaliza hivyo. Sunday ninajua nitaenda tu nisome njatha-ini nirudi nyumbani. No thaichi kumadatuo ndehokerwo wina kigongona kia 44 ni twakwihokera. Niwe ugukirora. Ng'ondu icio niwe twakwihokera. Rutha ici uria ndeciragia tiguo ndireciria. Uria ndiraamathia Ngai ti uria ndamathagia Ngai. Tano ndiraamathia Ngai kimenyaga kwina athuri akuru meguku, atumia akuru, kwina anake, kwina iritu, kwina andu arika riakwa twi guku, ngumateithia atia, ngumagaira ki? Koguo thaa ici ndirathi gwetha tu irio ihenya ihenya. Thaa ici ndiraruga spaghetti. Hapana, tinapika spaghetti. Thaa ici ndiretha irio iria cina hinya. Ngimenyaga kwina athuri akuru, atumia akuru, rika riakwa na andu anini. Ndiramagaira ki? Tano ni ndarikiria kugairwo. There is that renewed of mind ilifanyika ndani yangu. Niwoka niwamurwo kuna hiyo renew of the mind, okugimara the renew of the mind. Nwambia kumenya no gwito tu ndiretagwo Evangelist George. Rutha ici ni ndambia kwirwo nini ndina gikundi kia evangelism. Turambia ku turathiko runwambia co expand. Now you are not thinking in a shallow way but in a wide way. Nwambia meshiria maku ni mambia kwadanduka. Hidiria veishi kama ndugecirie George no mwicirie undu umwe mwina Kamau. Kamau no arie ngumu athie nywe na mai akome. No we no uri ngumu ni hinya. Taro ukuri ngumu kairi tugakurore nakurie baba serious maziwa ujiraga ndungiinuka utari na iria maziwa. Ona mutumini agukura kwire we mutu waku ni mwega, ona ni aguka gukuruta miringetini tatu tukore Pastor Monica akororeka na we biu. Taro ni rarigo ni kiure no ajetha thaa ici jetha no aguthe wiki etethambite ekaga uguo tititi huwa ona ndarahutia kundu kungi ni haha ci au akaumanja kwa hu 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 no mnyege ka hu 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 ni kurora kuigua kana kanwa ni karanunga hu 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 na jetha kaume no we mutumia kurorete hwaine macio mai bafu okiuma rucine maya mai bafu akurorete undu na kinya magego nduneka yani thaa ici
ugureciria tiguo ona kijathani agakinya akaingiraga akaigwo man no ndirainũka gwĩthamba no nginya ũrĩtha tondũ arũme na gwĩthamba ndio thĩna ũkoragwo ha before ingire bafu mnasumbuananga kama uye igo ndũrĩingĩra mũrĩngĩtie ĩno yotarĩtwo toro harĩa maĩ-inĩ thiĩ wĩthambe ũguo nĩguo kũrĩ nĩ thaa 8 na ndagĩka 4 that is that renew of the mind kweroherio meciria mũgai thĩinĩ waku ũgakorwo mũndũ wa kweroherio meciria ona ũguo ũtarie mũthenya wa mothe ni mũndĩritũ ũreciria ũmũthĩ tiguo weciragia mĩaka 2 kana 3 mĩthiru ũguo ũreciria ũmũthĩ Waithĩra tiguo weciragia mĩaka 2 mĩthiru tiguo weciragia ũguo Wanjirũ Asara Wanja tiguo mweciragia nuguo ũrĩa tũreciria thaa ici tiguo tũkambia gwĩciria rũciũ tiguo tũkambia gwĩciria na kana mũthenya ũcio ũngĩ. There is that renew of the mind thĩinĩ wa mũndũ. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Reke tũkorwo tũkĩhoya. Nĩ njũĩ tũgathiĩ na mbere kũrora thaburia icio ingĩ na tũkĩroraga maũndũ macio mangĩ. No homework ĩrĩa ndagũtigĩra thuthuria nĩ indo irĩkũ baba itũ enacio thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Search, go for search. Search. Na ukisearch utaweza kunok, utaweza kusik, utaweza kupray. Inua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwako. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watũthomithia kũhetũkĩra Thaburi 104 kwambia mũhari wa 24 nginya mũhari wa 30. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũguũrio waku na hinya waku ũrĩa wekĩra thĩinĩ witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa athuri aya na atumia arĩa magũtwĩroreire kũhetũkĩra Theophilus TV, kũhetũkĩra thĩinĩ wa YouTube channels citũ, kũhetũkĩra Facebook citũ, ona kũhetũkĩra kĩgongona-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Thengiũ nĩ ũndũ wa producers, thengiũ nĩ ũndũ wa inithia, thengiũ nĩ ũndũ wa keyboardist, thengiũ nĩ ũndũ wa drum set, thengiũ nĩ ũndũ wa backup, thengiũ nĩ ũndũ wa camera person wakwa. Othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa tũma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ no harĩa twĩ thĩinĩ wa main studio. Othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Maririkane no meke maũndũ mega. Ona ni ndahoya kũrigicĩrio hamwe na family yakwa na ciana ciakwa na mwaki wa Roho Mũtheru. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, ngacokia ngatho mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kuma mũthenya wa Tuesday nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rũciũ ndĩramũtiga moko-inĩ ma George mena Pastor Kamau. Rĩu nĩ inyuĩ rũciũ mwĩharĩrie na kiugo tondũ twĩna mũcemanio kũrĩa njatha-inĩ. Ndigahota gũkorwo gũkũ, ndahoya ndauga hoye rũtha tene, koguo rũciũ ndikahota gũkorwo gũkũ, ngakorwo kũrĩa njatha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ marĩa mekũu. Koguo rũciũ mwĩna Evangelist George na Pastor Kamau.
Ngai umwe mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukena ri ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jalaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakwambararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri majina yote Tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kiugo kia Ngai nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaro wa kiugo kia Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kia Ngai ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kia Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV mũrata wa Ngai.